Ũgeni na njĩra ya mwanya. Thengiũ na ndakera kũmuona inyuothe na ngona gũtarĩ mũndũ wĩna kaũru, na onawe mũmemba harĩa ũrĩ no twende ũkorwo ũkĩnyita itemi maũndũ-inĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩ kaũndũ kahũthũ ũrĩa ũgwĩka, ingĩra namba-inĩ itũ ya 20014, hau nĩho ũgũgĩkorwo ũgĩtwarĩria. Reke twambĩrĩrie na kũigua tũkĩgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra, na ũgĩtwĩre kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa, Mheshimiwa? Thengiũ mũno Gatonye, ona nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo gũkũ. Mũthenya wa Wednesday tũtiakĩrĩ nawe, no baratha no yagĩthire o wega. Nĩ twakũmicire mũthenya ũcio tondũ nĩ ũkoragwo ũrĩ o mũbaratha ta ũrĩa tũrĩ o, a baratha. Thank you. Tũgacoka tũgacokeria mũthikĩrĩria witũ ngatho nĩ gũkorwo arĩ mĩtambo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩrarĩ matũra matiganĩte na nĩ ndĩracerire kũrĩa gwitũ na Wakadesi akĩrĩ o kĩrwara. Ĩĩ, nĩ wega gũkiuga ũguo, gũtirĩ handũ No aratura athiĩte. indo? No aratura indo, nĩ mũturi ũgũtura na maũndũ nĩ maingĩ kũu. No nĩ ndĩrathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Ũthoni kũ wa mũirĩtu witũ ũratũrehagĩra indo, no nĩ andũ arĩa ugaga akũrũ matarĩkĩtie maũndũ na nĩ maragĩũkire kũrĩa gwa cũcũ wa thuku itũra rĩa Ngũngũgũ. Very good. Na ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mbarĩ yothe ya Ngũngũgũ. He mũndũ wĩtagwo Eite, rĩu ndiũĩ etagwo Eite nĩkĩ, wa Nyũike, na arakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndakwĩrĩte o harĩa kĩambĩrĩria, itũra ritũ nĩ rĩ marĩtwa bani nĩkuo gũkora mũndũ wĩtagwo Ndunga, Prani, Popo, Bebeto, Kundo, ũgakora Mũtembũra, Kijeshi, othe na mũthuri wĩtagwo Kico maranjĩra ngũgeithie. No rĩu rĩ, mũthenya wa Friday rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wa makirie andũ mũno itũra ritũ. He mũtumia tũrathikaga baba wa mũndũ wĩtagwo Greg, nĩ ndamũgwetete haha. Rĩu nĩ mathiko marĩ na ũtiganu mũingĩ mũno, kwarĩ na Men in Black. Rĩu ũtarĩ na thuti na tai rĩ, he gĩtĩ ũtangĩaikarĩire. Ũtarĩ na thuti na tai ndwathiaga gũthi he mũciĩ ũtangĩaingĩrire tondũ nĩkuo gwathikanagwo, na gwathikanagwo nĩ Men in Black. No rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie andũ mũno rĩ, nĩ atĩ tũmenyerete gĩtheri gĩgatukanio na mũcere hĩndĩ ya kĩ kũu kwarĩ kinya na ngũkũ, kwarĩ na irio nyingĩ, kinya andũ a kũrĩa itũra rĩa Gaitegi makĩona kwĩ njamba yathikwo. Nĩ tũragĩthikire reverend ũcio na ũrarĩ ũndũ ũrendirie guoya itũra rĩu. Nĩ wona kanyamũ karĩa gakuaga andũ ĩ, karĩa gakuaga mwĩrĩ gakinya taũni kahingũragwo mathagu ũguo, mũgakĩona mwĩrĩ harĩa tũgathiĩ tũthiĩte. Koguo mũthenya wa Friday kwĩ mũndũ watwendeirie guoya wega. Gatanga yothe nĩ kwamenyekanire kwĩ mũndũ ũgũthikagwo, na tũgagĩcokia ngatho kinya nĩ ũndũ wa Karanja wa Knox nĩ gũtũhe gũikaro kũrĩa Knox Garden. Na ũndũ wa mũico Gatonye, rĩu nĩ ũndũ wa point ĩrĩa ndĩ nayo, nĩ mũthenya wa ira, reke njokie ngatho, nĩ ndĩronire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ aranjirie process ya ku address issue ĩno ya magoti ma makorobia. No harĩ mũmbunge ũraririe, ndĩraigua kaũndũ kau ka ndisa atĩ ona mũtungatĩri ndoĩ kĩrĩkanĩro gĩothe. Mbiru ĩyo yarĩ nene mũno. Mũgwete nũ? Etagwo wa Maua. Ĩni. Mbiru yarĩ nene mũno, ndangĩahotire gũkorwo onete guothe, no mbiru Atĩ ndangĩhotire gũthoma yothe, nĩ nene. Nĩ nene mũno. O ta ũrĩa mũhunjia atangĩhota gũthoma Bible yothe. Yes, rĩu ndangĩahotire, na nĩma aya nĩ andũ arĩa tũrĩ nao, tondũ ahunjia nĩ meraga mũndũ atĩrĩ, hau nĩ ndĩho ĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa lyrical exchange. Rĩu twĩ na mbunge igana Mount Kenya matonire kanyamũ kau, na aingĩ ao ta ũrĩa waku ũrĩa gwitũ Gatanga nĩ wakiri. Angĩkorwo document ya page 68 nĩ ĩkũmaikarĩra rĩ, twĩna gathĩna. Okay, haya, tũtanathiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya rĩ, Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, 100.1. Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, 101.1. Haya, ketũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya maitho ma bũrũri na agĩtwĩre arora maũndũ marathiĩ atĩa. Thengiũ mũno bwana Gatonye. Twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na rũcinĩ rwega. Towe ũguo ũtarĩ kuo Wednesday, ona niĩ ndiarĩ kuo. Ĩ kĩratũma muge ndiarĩ kuo? Oh, we Wednesday warĩ kuo, by the way. Warĩ kuo Wednesday, nĩ ndaririkana warĩ kuo Wednesday. To ndarĩ kuo. Ngwĩciria nĩ harĩa tũkwagĩte mĩtambo-inĩ for some days. Na ũtuĩka nĩ njiguire atĩ nĩ warũmĩte waru hiũ gakũrehera gĩthĩna kĩrĩa. Nyambe njuge ona itana kũrehera ngeithi iria ndĩ nacio, njuge mwĩ smart mũno, mwĩna Gĩkama wa Mwaũra. Mwĩna Mena andũ arĩa uniform. marerorera kũrĩa Kameme FM official page mekuona mwĩna icati ciĩho kari mũno. Yaku nĩ ĩroneka. Ĩna matukũ manini no ya gĩkama nĩ njerũ cua no no nĩ mũgĩthiĩte wega. Ndiũ kana nĩ uniform ya Kameme no tũgũkĩmenya. Andũ arĩa thingu na horeri. Oh. Njuge ndarĩ kũrĩa mathiko mwena wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo Nyahururu. Ndarutĩte mayanti na nĩtwagĩthire na ngĩheo ngeithi. Ndarikana. Ngĩheo ngeithi nyingĩ mũno. He mayanko wĩtagwo Gĩtaũ na Kĩnyariro nĩ manjĩrire ngũgeithie mũno. Amũkĩra ngeithi. O nginya Kinyariro. Ĩĩ, tũrĩ mayanko wĩtagwo Kĩnyariro. Ĩĩ. Na nĩ mwega ndatũnyariraga, ndanyariraga we mũthuri mwega mwĩhoreri. Akĩgeithĩka Kinyariro. Ĩĩ. Njuge nĩ ũgeithĩtio kĩrĩa Kiambu, kuma thoko ya Kangangi nĩ marathikĩrĩria na Kiambu yothe. He atumia maranjĩria ngũgeithie mũno na marũmagĩrĩra baratha mũno. Metagwo Wonderful Mothers. Ũguo akiuga wonderful, metagwo Wonderful Mothers. Makoragwo harĩa hetagwo Gĩkomba Ndogo. Gĩkomba Ndogo ĩkoragwo harĩa Ngegũ. Nĩ atumia makoragwo matongoretio nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Shikiru, Mheshimiwa Shikiru, mũthoni wa Shikiru wa kuma kũrĩa Kanunga. Twakorwo nake mbunge. Amũkĩrai ngeithi na ndakinyia ngeithi cianyu kwĩ baratha. Mũndũ ũgwĩtwo Richard Itho wa Mwai nĩ akũgeithĩtie mũno. Ngeithi ngũkinyia hau no nĩ ngũheana ndũmĩrĩri ya macakaya. He mũthuri mũtĩĩku mũno mũrata wakwa na nĩ ngũhe ũhoro wake haha mũno wĩtagwo James Kariuki. Tũmwĩtaga Kariuki wa Thigara kana Jamro. Nĩ aruzĩte mother in law yake etagwo Rose Wambui, I mean wĩtagwo Monica Wangonyo Mbugua. Monica Wangonyo Mbugua nĩ mother in law ya Kariuki, James Kariuki. Mũtumia wake nĩwe aruzĩte mamu wao, that is mũtumia wa Kariuki etagwo Rose Wambui wa Kariuki, na mathiko nĩ mũthenya wa Friday kũrĩa Rũthiru-inĩ. Na mwĩrĩ ũkarutwo harĩa KU mocarĩ ũrehwo kũndũ gwĩtwo St Peters and Paul harĩa Kiambu, ũcoke ũgĩthiĩ ũgĩthikwo kũrĩa Rũthiru-inĩ. Koguo ngwĩra famĩlĩ ya James Kariuki kana Kariuki wa Thigara mena mũtumia wake Rose Wambui, mamũkĩre pore cia baratha na makĩgĩe na mahinda ma thayũ. Rĩu gwĩ kũritũ mũno. Njuge tũmaũndũ tũrĩa nyonete kiumia gĩkĩ, ngwĩciria ngũkinyĩra oro hau mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama akinyĩra, tondũ ambunge aitũ niĩ nĩ mandigithĩtie mũno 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 mũno, na nĩ ndaiguĩte hingo ĩngĩ mheshimiwa ũyũ wa kuma kũrĩa Mũrang'a akiuga ũhoro wa ma MP maitũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩmona kiumia kĩu. Hena MP erĩ particularly ngwenda kũgweta ũhoro wao, no mwa nĩ wa gwitũ Kiambu ũgwĩtwo Mheshimiwa Macua. With all due respect, Macua nĩwe mheshimiwa witũ na nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta, but he kaũndũ kamwe arekire itanona ta kararĩ necessary. Nĩ gwakirwo tower ĩtagwo CDF Tower ya Kiambu, na niĩ ĩkoragwo harĩa Kiambu opposite borithi. Obici nene mũno ciakĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Jude Jomo na ikandĩkwo Kiambu CDF Tower, ĩgacoka ikandĩkwo a Jude Jomo Initiative. Ĩ tondũ nĩ wakĩambĩtie na gĩgĩaka na gĩkĩrĩka, na kawaida nĩ tuonaga maũndũ mothe mekwo nĩ mandĩkagwo maũndũ ta mau. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Macua nĩ aratũmire andũ hau iyo na matindire wĩra wa gũtharia rĩtwa rĩu a Jude Jomo Initiative. Ndiũ kana nĩekũhota gũkĩtharia ũhoro ũcio ngoro-inĩ cia andũ atĩ nĩ gũtirĩ mũndũ toĩ nyamũ ĩyo yakirwo nĩ Jude Jomo, na ngwĩciria nĩ ũndũ ningĩ wĩta wana, tondũ wa rĩrĩ, tondũ onake ena maũndũ maingĩ mũno, project ciake areka nyingĩ mũno na akandĩka rĩtwa rĩake. Ndiũ kana no ende aima andũ arĩa project icio areka ta cia gwaka mathukuru marĩtwa mau andĩka rĩtwa rĩake, tondũ nĩ initiative yake na nĩ wĩra aruta, kana no ende gũgathario nĩ mũndũ ũngĩ o ta ũrĩa tũkoragwo na Nyayo International Stadium. Ithe ndiakĩtwo hingo ĩyo negetwo Nyayo International Nyayo Stadium. Stadium, yes. Rĩu kũngĩgĩtuĩka atĩ President Ruto oka nake rĩu ĩgĩtwo Ruto International Stadium taũni yoka, tũtingĩkorwo tũkĩruta wĩra wa bata na tũtingĩkorwo tũkiuga atĩ Nyayo T-Zone rĩu nyingĩ cigĩtwo kana Kenyatta International International kĩrĩa ĩtwo rĩa president ũrĩa wĩkuo. I think tũtingĩthiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio ũguo, kũruta rĩtwa rĩa mũndũ warutire wĩra ũcio. Ngoro cia andũ a Kiambu nĩ ciũĩ atĩ wĩra ũcio warutĩtwo nĩ MP ũrĩa warĩ ho Jude Jomo. Koguo nĩ ũcio nĩ wĩra ũtabatiĩ na nĩ wĩra wa ona wa gũgũthũkĩria wĩra ũrĩa mũnene ũraruta mwega, ũgethũkĩria na kaũndũ kanini. Ningĩ energy ĩyo no ĩke. Ningĩ energy ĩyo no ĩke ũndũ ũngĩ nayo Too na much. anake acio no mahe wĩra ũngĩ. Kaũndũ kau kangĩ nĩ mheshimiwa wa kũrĩa kama aikaraga njiguaga akĩnjĩra nĩ mheshimiwa wa gwake mũciĩ wĩtagwo kũrĩa gwĩtwo Koimbũri. Ĩ Juja. Ĩ Juja. Mheshimiwa Koimbũri, with all due respect, mbara ĩno ĩkuo ya mathoko nĩ njega, rũai mũkinyie kũrĩa mũgũkinyia, no nĩ tũĩ wega biũ thoko ciakagwo nĩ counties, nĩ ũndũ ĩkĩrĩtwo under schedule 4 ya constitution. Na mũkĩrũĩra mathoko ĩ, andũ arĩa magũthurire mahe gĩtĩo, please, andũ arĩa magũthurire mahe gĩtĩo. Mheshimiwa Koimbũri ena microphone nĩ aretire andũ a gwake Juja caitani na ngui. Na Tatarĩria hanini hau. Ndona ndĩna clip ĩyo, nĩ clip nginya ũgĩthaka. Eke kũmĩthaka. Kũringana na ũrĩa ĩhana ndĩngĩthakĩra. Ndĩrakwĩra atĩrĩ, no nĩ ũru mũno mheshimiwa mũthure gwĩtana marĩtwa mau na kuga atĩ nĩ ekũhihinya andũ mbegũ. Ati? Tigakinyie ũhoro ũcio hau, but it is on record. But I'm saying mũndũ ahũna nĩ ahumbĩre nda. Kaga kũginywo gũtũ we. Mũndũ ahũra nĩ ahumbĩre nda. No surely ndũngĩta andũ arĩa makũthurire na gĩtĩo kĩnene mũno, ona ũngĩmanyarara ũmanyararĩre kũĩ, tiga kũmaruma, tiga kũmaruma, matige na mathĩna mao. Ona wona mena thĩna, ona wona mahunyũkĩte, ona wona mwena tofauti cianyu na gavana wa Matangi na kĩ, ũkĩra andũ atĩ mathiĩ kwa Matangi makweherere, tiga kũmeta ngui, tiga kũmeta ngoma, tiga kũmena nĩ ũkũmahinya na kiuga nginya mahũrwo, mahũrwo njamiũ. Actually, I mean- ndĩronete clip ĩyo. Nĩ wonire clip It ĩyo? was very unfortunate. Is very unfortunate. Yes. Ngwĩciria ngwamba gũkinyia hau. Aya, gĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Joshua. Thank you muno, bwana Gatonye, na ũkĩnjĩtĩkĩrie na ningĩ ambe ngĩgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, arĩa othe maratũthikĩrĩria, arĩa maratũrora kuma kũrĩa ng'enda-inĩ. Na baratha nĩ show ĩthikagĩrĩrio mũno na nĩ ĩteithagia kinya kũform agenda cia bũrũri. Kũnjĩtĩkĩria ngeithie andũ erĩ tu, mũndũ wĩtagwo Sirasha. Sirasha akoragwo kũrĩa Mũrang'a thibitarĩ, etagwo Gatũgũta, agatuo Sirasha nĩ tondũ nĩ ateithagĩrĩria mũno gũtũgũta mathĩna marĩa mena arwaru kũu thibitarĩ. Wathiĩ kuo gũteithĩrĩria andũ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũndũmĩte na ngeithi etagwo Paul Mũngai kana Mark Fast, na nĩ wa kũrĩa Gatanga akĩenda kũrĩa Kakuzi Mitubiri, anjĩrire ndĩmũgeithie na nĩwe agĩkinyia ngeithi icio. Ngiuge wiki yakwa ĩrarĩ njega. Kũrĩa Mũrang'a gwitũ nĩ kwega, Kĩharũ nĩ kwega, Gaturi nĩ kwega, no tũratura. Na mũthenya wa last week on Saturday nĩ ndacerete kũrĩa Gatanga, kũrĩa kwa Mheshimiwa Gĩkama. Actually ndarĩ handũ hetagwo Kariara, na ndathiĩte kũu njĩtĩtwo nĩ cibũ, senior chief etagwo Mr. Gathua. Makoretwo mena mũbango wa kũheana iheo mathukuru. Oh, ti thamaji. Aca. Okay. Ũhoro wa kũnyitanĩra mathukuru. Ndeteirwo kana. Ndĩ no wega twakĩũria weterwo nĩ cibũ kĩ. Cibũ anjĩtĩte tondũ he mawĩra marĩa Ndaigua wĩ arutaga. kũraya na microphone. Harĩ mawĩra marĩa marutaga. Oh, yes. Nĩ akoretwo na wĩra mwega mũno akoretwo akĩruta kũrĩa location yake ya Ngamboya, kũnyitithania mathukuru ma tarĩu Kĩarũtara, Mwagũ, Gataka-inĩ na Iganjo. Gwa kahinda ka mĩaka 13 makoretwo o mwaka o mwaka magĩthiĩ kwarĩria ciana na kũmahe iheo thutha wa kĩgeranio, igeranio cia bũrũri ciahanĩka. Na bwana Gatonye, no njĩtĩkĩrie njuge atĩ kahinda kau ka mĩaka 13 ndonire result ũrĩa icenjetie, kinya ngiuga nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gakũngũĩrwo kinya ta mĩtambo-inĩ ta ĩno, atĩ thukuru icio ikĩambĩrĩria kwĩ thukuru cianyitaga mean score ya 190 out of 500, but through initiative ĩyo ya cibũ kũnyitithania stakeholders, old boys, athuri arĩa mathomeire kũu, ciana cia kũu, kanitha, magakorwo atĩ ma-improvete mean score ũndũ atĩ kinya thukuru wa Mwagũ nĩ ũrakinyia mean score ya 300, a public rural school, cukuru ya gĩcagi-inĩ. No ũcio gũkorwo nĩ ũndũ mwega mũno na ngiuga nĩ wega tũkũngũĩre acio. Na kĩrĩa ndakenire mũno atĩ nĩ cibũ ũcio nĩ arĩkirie haro ya mbara ya njohi. A improve gĩthomo, mũndũ mũthomu nĩ hinya mũno anyue njohi icio cia gũkoma mĩtaro. Ũnjĩtĩkĩrie no wega njĩre CS wa Interior, Professor Kindiki, tondũ nĩnjũĩ nĩ athikagĩrĩria baratha hĩndĩ ĩrĩa kũra promotano cibũ ta aya maruta wĩra mwega ũũ, ta rĩu ũcio senior chief Gathua, nĩ andũ magĩrĩirwo kinya kũpromotwo kinya nĩgetha community ĩkĩone nĩ tũrariwa. Senior chief promoter atuĩka kĩ? No atuĩke assistant commissioner, DO, kana oka O grade ĩrĩa gake. provincial ĩrĩa ya tene. Yeah. Administration Kana ya tene. No athire na ngathĩ. Kana ka grade. Nĩ kwarĩ DO one sijui. Anyway, sawa. Exactly, kana ka grade gakĩongererwo nĩgetha ũcoke ũkĩnjĩtĩkĩrie njuge ũndũ wa kĩeha ũngĩcera matũra ndĩronire maratathi ma plastic kana ma nylon nĩ macokete na njĩra nene mũno, na makĩria mũno ũĩ atĩ mwecimwa mũtigaire Mĩcuki, wĩra ũrĩa arutire wa gũteithĩrĩria kinya rũhonge rwa NEMA gũtheria marĩa matũrigicĩirie, ũcokete ũkona atĩ nĩ mambĩrĩirie gũcoka, na makĩria mũno macokete kũrĩ andũ arĩa mendagia igwa, andũ arĩa marendia nyeni, andũ arĩa marendia matumbĩ barabara-inĩ. Na mũndũ akĩrĩa itumbĩ rĩu rĩ, karatathi ararekio hau, enderio kĩgwa, arĩkia kũmumunya kĩgwa rĩ, ona angĩ me ngari-inĩ magĩthiĩ ũrona nĩ agaikia barabara. Rũhonge rwa NEMA nĩ rwagĩrĩirwo rũtũre kana nĩ watho maragĩcenjirie maretĩkĩria maratathi macio macoke, na kana nĩ kĩ kũrathiĩ, na kana nĩ biacara ya mũndũ ũrakĩmaithĩte handũ ũrakĩmacokia. Nĩ wega tũige environment itũ ĩ clean na tũtige gũkinyũkagia makinya 5 mbere, tũgacoka makinya 20 thutha. Sawa. Ũnjĩtĩkĩrie ngĩrĩkia ndĩkie na tondũ no wega ngĩhutia hau kũrĩa gwitũ Mũrang'a, gavana Irũngũ wa Kang'ata no aruta wĩra. Na gwĩ kaũndũ karahanĩka thaa ici mũthikĩrĩria witũ kinya agĩrĩirwo akĩmenye atĩ nĩ kũreyandĩkithio ũhoro wa kandi ĩretwo Inua Mkulima, ĩrĩa tugaga nĩ ya gũteithĩrĩria kũheana kĩndũ twĩtaga guaranteed minimum return. Arĩmi othe, arĩmi a iria, arĩmi a maembe, arĩmi a makorobia, magakorwo ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩgetha mũndũ aheo gakandi nĩ ta kabũca. Voucher ĩyo mũrĩmi wa Mũrang'a nĩ arĩhotaga gũthiĩ atĩ no ahote kũgũra farm inputs, no ahote kũgũra kinya ũhoro wa mbegũ, Asante no ahote sana. kũrĩha fees angĩkorwo thukuru ĩna akaunti ya cooperative. Thank Ũguo you. kau nĩ kaũndũ karĩa karahanĩka Asante. na mena Eh. target ya gũkorwo na 73% cover ya arĩmi a Murang'a. Wonderful. Na ihenya tugeithio nĩ mheshimiwa Mutonya. Actually nema ndiũĩ nĩ ha hararegenyũka tondũ nĩnjiguĩte no ko ũngĩkĩra gĩkero ngari-inĩ ũthiĩ ta andũ aya mendagia CD hĩndĩ ĩyo kũnyitwo ihenya mũno ona ndũngĩthiĩ makinya matatũ. Anyway, mheshimiwa Mutonya. Thengiũ mũno Gatonye. Ona niĩ nyambe njoe kanya gaka ngeithie mũbaratha wothe arĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, arĩa me mũciĩ, arĩa me barabara-inĩ, arĩa me mawĩra-inĩ mao, ta jeshi ya harĩa ĩka 5 ya boda ĩranjĩra thĩinĩ wa baratha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Karisma Caria kũrĩa Kamango aranjĩra nĩ arakena mũno athikĩrĩirie baratha ya national atanamba gũthiĩ yake ya matũra-inĩ. Njũgũna wa mũkawe kũrĩa Universal Kago aranjĩra baratha ya Universal ĩyoni, baratha ya harĩa ha Safari, harĩa ha John wa Safari maranjĩra meyoni, harĩa mĩgumo-inĩ andũ a Shushaina maranjĩra othe me thĩinĩ wa baratha. Karibuni sana thĩinĩ wa baratha ĩno. Ndĩ mũkenu mũno Gatonye tondũ mwathani nĩ atũmenyereire na agatũrora wiki ĩyo yothe na agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩna ngatho igĩrĩ ngwenda kwamba gũcokia cia naihenya. Ya mbere nĩ ya mũndũ wĩtagwo Kados, mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Buroti mwena wa Ndeia. Aranjĩra njokerie arata ake othe ngatho na family yao nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra. Nĩ makoretwo matigwo nĩ mamu wao wiki ĩyo ĩrahĩtũkire na makĩmũhurũkia kũrĩa mwena wa Gĩcungo mũthenya wa Juma, na andũ nĩ mamũkĩire na njĩra nene. Ngatho icio ingĩ nĩ cia kairĩtu twarĩrĩirie haha karĩ thibitarĩ ya kũrĩa Tigoni, gakomete gaikarĩte makĩria ma thikũ 40, na twanĩrĩra gũkũ gwa Kameme na thĩinĩ wa baratha nĩ gathire na gakĩrutwo na andũ a itũra makĩkagĩra. Nĩ marĩ na thĩna mũno, in fact ndigwĩciria ona mũciari wake nĩ ahotire gũthiĩ kũmũgĩra, no andũ a itũra nĩ mecokanĩrĩire magĩthiĩ magĩkagĩra magĩkarehe mũciĩ na kana gake. Kana nĩko karĩ karwaru, nĩko gakomete, na tondũ karĩ kanini no mũhaka angĩagĩikaririo nĩ mamu wao, so magĩcoka mũciĩ. Gavana nĩ akorirwo arĩ hambĩirwo ĩyo. Na njoke njokerie mũndũ ũgwĩtwo Regina, etagwo Shirwa wa Ng'endo ngatho mũno tondũ nĩ athire nginya obici ya Wamũratha na Wamũratha akĩmũhe irio nyingĩ mũno cia gũteithĩrĩria family ĩyo, nĩgetha mahote gũkorwo magĩtindĩka na mbere. Wa mũico, he mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Waithaka, nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa kũrĩa mwena wa Mũgũga, Francis, aranjĩra hena mũrata wake wĩtagwo Joel Waithaka wa kũrĩa mwena wa Ngeca, nĩ aratigirwo nĩ mũtumia wake wĩtagwo Monica wa Mbui kana wa Cui, na mathiko magakorwo me ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kahinga Mahinga kwa mbarĩ ya Igi. Asante. Na wiki yakwa Gatonya nĩ yagĩkorwo ĩ njega, na kaũndũ karĩa ngwenda kũgweta ka naihenya mũno nĩ atĩ haro ya njohi nĩ ũronire nĩ ĩroirwo ikinya rĩmwe mbere, na nĩ tũrakena mũno tondũ haro ĩno rĩu nĩ ĩrahũranwo nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũcokerie ngatho administration nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩrĩ na itacũkia rĩrĩ. Haro ĩno yanageria kũhũranwo nginya kuma 2015, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa yoereirwo, na andũ magacoka makamĩoerera nao magateithĩrĩria administration kũmerĩra kũrĩa njohi njũru ĩrĩ, kũrĩa njohi ĩyo ĩrarugĩrwo, kũrĩa yendagĩrio, kũrĩa ĩnyuagĩrwo, na makaruta wĩra mũnene. Concern yakwa nini tu nĩ atĩ rĩmwe nĩ tũthiaga tũka exaggerate, tũkatuĩka atĩ handũ ha kũhũrana na njohi ĩno, tondũ tugaga tũrahũrana na njohi ya thumu, maita maingĩ ũkoraga andũ arĩa matuĩkaga affected ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa haro ĩno yoka nĩ ene irabu, arĩa marĩhagĩra licenses, arĩa maheagwo permits, arĩa makoragwo mekĩtwo nginya inspection na maũndũ marĩa mangĩ mothe, arĩa marendia njohi ya brewery, ũgakora nĩo maratangetwo mũno. Koguo handũ ha kũhũrana na njohi ĩno ya thumu ĩno ĩnyuagĩrwo mũtitũ-inĩ, ĩno ĩnyuagĩrwo ngurunga-inĩ ĩhithĩtwo, ũkoraga rĩu handũ ha andũ gũtiga rĩu kũnyua njohi ĩyo, rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ona ĩgĩaga demand mũno, tondũ rĩu mwamahingĩrĩra ĩ shopping center ĩrĩa ya cuba, ĩrĩa yendagio ya kegi, ĩrĩa yendagio ya kuma brewery na iganda iria cikĩhetwo rũtha rwa gũkorwo cigĩthondeka njohi, rĩu magatuĩka rĩu marathiĩ rĩu kũnyua ĩrĩa ya ngungo-inĩ kũrĩa. Ũgakora rĩu handũ ha kũhũrana na njohi ĩno ya thumu ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda, rĩu andũ aingĩ rĩu tondũ wa kwaga ĩrĩa rĩu nĩ hĩndĩ maracoka magathiĩ kũrĩa. Na koguo hihi nĩ wega ona tũkĩhũranaga na njohi ĩno tũmenye, tũmenyerere mũno tũtigakorwo tũrahũrana na endia arĩa ega, tũgacoka tũkongerera market kana tũkongerera thoko ya njohi ĩrĩa ya thumu No ĩrĩa no ĩnyuagĩrwo no kũrĩa marima-inĩ. Ndaiguĩte ona tũkĩhũranaga mbere mbere twahũranaga na njohi ya thumu. Ya thumu ya. No still no tũrahũrana na njohi tondũ ndaiguaga ngairabu itingĩkorwo nĩ twendi. Na kanitha. Na kanitha nĩ hinya, so ngeciria ona to njohi ya thumu tũrahũrana nayo generally, nĩ tũrahũrana nginya na njohi Na njohi gũtekũmakania yothe general. Kana nĩ njega kana ti njega. Yeah, which is actually a matter of concern, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũrakĩhũrana rĩu na ĩno njega, tũrongerera thoko harĩ njohi ĩrĩa ĩngĩ rĩu njũru ya thumu. Ũgakora rĩu andũ marathiĩ kũnyuĩra kũrĩa mehithĩte. Ta rĩu he andũ manyitirwo na kũrĩa gwitũ, itũra ritũ rĩa Nderi. Warora andũ acio kũrĩa marugagĩra na andũ arĩa mararuga, ũrĩa nginya mahana, na kũrĩa ĩrugagĩrwo na kũrĩa ĩhithĩtwo, ũkaigua thithi, ũkarigwo kana andũ arĩa mathiaga kũnyua njohi ĩno nĩ mamenyaga nĩkĩ specifically maranyua. No nayo ĩrongerereka nĩkĩ, Gatonye? Tondũ irabu iria ciĩ kũrĩa nduka-inĩ, shopping center rĩ, nĩ mũhingire ciothe, arĩa mendagia njohi ĩrĩa njega. Koguo ũgakora nginya rĩu ũyũ wĩ gũkũ ngurunga-inĩ, ũrĩa ũramĩrugĩra kũrĩa rĩ, rĩu ona nĩ hĩndĩ customer na demand yongerereka, customer ciake nĩ hĩndĩ ciongerereka, nĩ hĩndĩ demand ya njohi yake yongerereka, tondũ yake ndĩrakinyĩrĩka. Na ona rĩrĩa ĩrakinyĩ, ona rĩrĩa ĩramenyekana rĩ, ũgakora rĩu kwĩna ka coalition ke hau gatagatĩ ka administration na arugi acio. No, Ũgakora rĩu nĩ mara nĩ ta leave No nĩ maraheo. Ũra support kũnyihanyihia irabu, tondũ ũguo kwĩragwo atĩ irabu itingĩkorwo citwendi kanitha cithatũ? Definitely, tondũ mawatho mekuo, nĩ wega cinyihanyihio, tondũ ona no ningĩ ona nĩ cianjirio kuma rĩrĩ, kuma harĩa ha licensing, kĩrabu kĩu kĩlicensitwo no kĩrabu kĩu gĩkĩendia rĩ, kĩrendia njohi ĩrĩa njega kana njohi ĩrĩa njũru? Tondũ competition, biacara nĩ biacara, Gatonye. Mwendia wa njohi na mwendia wa materials ya gwaka na mũndũ wĩna nduka ya Mpesa, mũndũ wĩna gatuka kanini, mũndũ wĩna thoko, othe nĩ biacara marahũra, especially angĩkorwo nĩ biacara legal na yũĩkaine nĩ thirikari. No rĩu mahĩtia rĩu tũroka hana tũreheria ĩrĩa tũkahingũrĩra black market. Na rĩu black market ĩno, Gatonye rĩ, ĩno nĩyo tũrahũrana nayo, tondũ ĩno nĩyo ĩtũmaga, nĩyo ĩhingũragĩrwo kuma rũcinĩ nginya ũtukũ, ĩtarĩ na mathaa na ĩtarĩ na mũndũ ũramĩrora. Okay, haya, macio nĩ ma mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa baratha rĩu nĩgetha twarĩrĩrie marĩa mangĩ meho. No ririkane no tũrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca mũtaratara-inĩ ũrĩa twĩtaga wa Dumu Lotto. Haha kaũndũ nĩ kahũthũ, ũgũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill nĩ 919155, hau wĩkĩre ciringi kuma 50. Ndũrũ ĩngĩ nĩ tũgwĩka tũgĩũka kũrũgia ithaa. Reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya kĩeha, mĩtino ya barabara. Tũtananjĩrĩria ũgatonya rĩ, ndikĩnyuaga njohi, no nĩ njũĩ njohi nĩ biacara, na tondũ ndĩ mwana biacara, no kuongerera ndagĩka ĩmwe tu kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wahete mũndũ license, handũ ha tũtũre igoti-inĩ tũbicanaga nĩwe waheire license na nĩ wamenya nyendagia njohi rĩ, nĩ tũngĩraheire andũ aya nafasi ya kũrĩkia license ya mwaka ũcio kana kũrĩkia mĩeri, ũrege kũrenew license, tondũ gwĩkinyĩria mũthenya wa ira, Omoro ũrĩa nĩwe PS wa Interior nĩ araigire mahingĩte irabu 6900, na imwe ciacio nĩ irabu irarĩ na marũa ma wendia wa indo icio ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa watua kĩndũ scarce rĩ, andũ nĩ magĩaga na resilience ya kũmenya atĩrĩrĩ, kĩha ũmũthĩ ũyũ rĩ, he kĩndũ twĩtaga bangi, na mũgucia wa bangi ona ĩngĩkorwo kuma haha egũthiĩ Juja magũrũ, nĩ amĩgĩraga. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, have we addressed the issue of alcoholism, kana nĩ alcohol tũradeal nayo? Tondũ rĩmwe nĩ wega kũdeal na ũrĩu. Twĩyũrie tũrahũrana na kĩ. Twagĩrĩirwo nĩ kũdeal na kĩ, tondũ rĩu harĩa tũrathiĩ rĩ, mũndũ ũyũ wamũtiga e mũnyotu na nĩ egwetha gĩa kũmũnyotora, gũtiramakania gũthiĩ distance ihana atĩa. Nĩ wanjehereria kĩrabu haha hakuhĩ na niĩ, no nĩ ndĩraigua he kĩrabu kĩngĩ kĩna haha Gĩthũrai. Koguo andũ arĩa marĩcemanagia Gĩthũrai nĩ aingĩ, nĩ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩmwe Rwaka nĩ kwahũranirwo na njohi mũno na ndenderũ, no harĩa Gĩthogoro nĩ harĩ na problem, tondũ andũ maimaga ndenderũ magoka kinya Gĩthogoro. Koguo wacemanagia na andũ bypass maimĩte hau na kwao nĩ ndenderũ. Ona Kĩrĩnyaga maragĩthiaga Nyĩrĩ. Ona Kĩrĩnyaga nĩ marathiaga Nyĩrĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ address ũndũ ũyũ wholesomely, tũtekũrora mbatu, twambe tũrore atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩrarĩ andũ aitũ as far as ũrĩu is concerned. Actually ngwĩciria kĩũria kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩ gĩkĩ: nĩ fair mũndũ ũtarendia njohi njũru, mũndũ ũrĩa aruta wĩra legitimate, kũhingĩrwo kĩrabu gĩake just because atĩ irabu kĩu kwao nĩ nyingĩ mũno? Ririkana ũyũ nĩ mũndũ waheirwo marũa, aheo marũa agĩthiĩ akĩoya rũni agĩaka kĩrabu, na nĩ mũĩ irabu iria cikoragwo ciakĩtwo, akĩgũra itĩ, akĩgũra metha, agĩcoka agĩka maũndũ maingĩ ma investment. Ndarĩ endia njohi ya thumu, no nĩ oka nerwo atĩrĩrĩ, irabu nĩ tũkũhinga gũkũ tondũ nĩ 10 na tũrenda 4. Is it fair? Actually, hau mheshimiwa gĩkamagerera nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩ ti irabu, nĩ twagĩrĩirwo tũtigithũkanie kana nĩ haro ya irabu kana nĩ haro ya njohi, njohi njũru, tondũ rĩu twahũra, twambĩrĩria kũhũra ene irabu, they are investors. In as much tondũ njohi ĩyo tũrauga njega rĩ, quotes, onakorwo niĩ njĩtĩkĩtie gũtikĩrĩ njohi yagĩrĩirwo kũnyuo rĩ, ĩyo tũrauga njega rĩ, tũrenda yenderio kũ? Tũrenda yenderio mĩkĩra ya bara ĩ, kana tũrenda yenderio supermarket ĩ, kana tũrenda yenderio kũ? Angĩkorwo kwĩna njega rĩ, irabu iria ihetwo marũa rĩ, reke ikĩrute wĩra, no tũ illegal dens, tondũ njohi ĩtarĩ njega ndĩendagĩrio kũndũ kũrĩa licensed mostly. Ona ũngĩthiĩ taũni na gũkũ icagi-inĩ, ũgũkora karabu karĩa kaenderio tũnyamũ tũu twa gũthima gatirĩ kinya marũa. Ũguo niĩ no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno, tũkĩrũaga na haro ĩno, tũtige kũrũa nacio licensed, tũkore tũndeni tũrĩa tũrĩa twendagĩrio, tũrĩa tũrenderio kũrĩa thutha wa matuka, na gũtirĩ gataũni gatoĩkaine gacoki kau kũndũ kendagĩrio harĩa. Na ũhoro ũcio ngwarĩtie wa maratathi ma naironi, gũcoka ũrakora irabu ciahingwo, endia maroka rĩu na mena mamĩkuĩte na tũbodaboda, magathimĩra tũratathi-inĩ tũu. Ũrakora mũndũ wa mũndũ aikare arũgamĩte ũguo, ena kamũnyore, no kũgucia aragucia. We ndũngĩona ta nĩ ũhingire kĩrabu, yes, no aranyuĩra gũkũ moigaga barabara. Kũnyonya. Tũmenye nĩ kĩ tũrahũrana nakĩo. Aya. Number two, tũrenda kũnyihanyihia irabu ĩ, kana tũrenda kũnina njohi ĩrĩa njũru? Nĩkĩ tũrenda kũnina? Okay, good. Angĩkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũrĩa tũrahingire iganda iria irathondeka njohi njũru, no ti irabu iria irendia njohi, quotes, iria ingĩkĩrwo nĩ njega. Ũguo no nginya tũ define kĩrĩa tũrenda kũrũa nakĩo, tondũ twathiũrũrũka gacĩra kau tũkũrũa tũtware andũ hathara mĩeri 3, twĩkore twacoka o harĩa. Na mũndũ ũcio tũrenda ndakanyue njohi rĩ, tũrenda ambĩrĩrie kũnyua kĩ? In fact, maracoka magathiĩ Aya. magathiĩ magoti-inĩ gatonye rĩu ene irabu ici, na ũgakora maita maingĩ nĩ maraheo order cia gũkorwo rĩu makĩ operate rĩu. Koguo rĩu mũndũ ũyũ rĩu wacoka, o ũyũ wa kĩrabu gĩkĩ wamũhingĩra, athiĩ igoti-inĩ aheo order ya kũ-operate atarĩ nginya na license kana atarĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ onake rĩu wamũhingũrĩra njĩra, tondũ rĩu rĩ ndarĩũkaga kũrorwo nĩ kanjũ, ndarĩũkaga kũrorwo nĩ thigari, gũtirĩ mũndũ ũrĩũkaga kũu, tondũ mũndũ ũcio rĩu already nĩ aheo marũa. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gatonye nĩ kũmenya angĩkorwo nĩ njohi njũru tũrahũrana nayo, nĩ tũhũrane na njohi ĩyo njũru, twambe tũtigane na andũ aya mena licensed bars, tondũ andũ aya hĩndĩ ĩyo mokaga kũnengerwo license rĩ, nĩ gwathondeketwo team nene, committee ya gũka kũmathuthuria, ĩna OCS, ĩna OCPD, ĩna ofici ya DCC, ĩna ofici ya county government, ĩna andũ a lika, ĩna andũ a health, magoka makarora wĩna kĩoro kĩega ĩ, wĩna kĩrabu gĩaku nĩ standard ĩ, stock yaku rĩ, njohi ĩno ũrendia rĩ, yumĩte kũ, maũndũ macio mothe, nĩgetha mũndũ ũcio rĩu acoke aheo marũa. Mũndũ ũcio agereire njĩra nene mũno. Ũngĩcoka rĩu atĩ ũmwĩre atĩ rĩu ndagũcoka kwendia, na woka hinahi, ti mehĩtia kĩte, ti mũndũ wakuĩra kũu gwake, ti mũndũ kũratuĩka atĩ nĩ kũragĩire haro kana ũndũ mũru ũrekĩkĩire kũu, wacoka wamwĩra atĩ hinga tu, atĩ tondũ nĩ Irabu nĩ nyingĩ gũkũ. tũrenda o kũhinga tu for the sake. Wacoka waiga atĩrĩrĩ, gatonye na kĩrabu tũtikũhinga gĩa gatonye, tũtikũhinga gĩa gĩkama, no nĩ tũkũhinga kĩa mũndũ ũgwĩtwo ikonya, nĩ tũkũhinga kĩa Joshua Mwangi, tũtigane na kĩa mũtonya, ũra differentiate na kĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũhinge gĩkĩ, ũtige gĩkĩ kĩngĩ? Na koguo tũngĩanjia rĩu karaini-inĩ kau, ũgũkora rĩu andũ othe magũkorwo makĩoperate na marũa ma kuma magoti-inĩ mena orders, na rĩu hau nĩho rĩu njohi ĩno ĩngĩ rĩu ĩkũhota kũingĩrĩra gatonyete. Rĩu ndakũhe example ya na nĩ wega tũkaragia maũndũ practical, tondũ wathiĩ matũra-inĩ rĩ, ta rĩu andũ manyitĩtwo makĩendia njohi ĩyo ya tarĩ chang'a ũguo, ta rĩu kũrĩa gwitũ rĩ, ũngĩrora thimũ iria ciahũragwo kũrĩ thigari, tũrekereria ũcio, tigai gũteng'eria ũcio, tigai gwĩka ũũ rĩ, rĩu ũrakora kwanja nĩ andũ arĩa maranyuaga ĩno ĩngĩ njega, no rĩu tondũ nĩ marahingĩirwo irabu rĩ, ona ndũngĩenda, ona ndũngĩ imagine andũ acio marahũra thimũ icio nĩa, tondũ nginya status yao thĩinĩ wa itũra rĩ, thĩinĩ wa society rĩ, ona ndĩngĩmetĩkĩra, ona ndigwĩciria no mende andũ mamenye nĩ manyuaga njohi ĩyo. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene, atĩ no gũkorwo tũrahingĩra andũ irabu gũkũ, mathi magacigĩre ũguo mũndũ ũgwĩtwo gĩkama aragweta, mathi magamĩcaria kũraihu, matakwenda kũmenya ĩrarugĩrwo kũ na ĩrendio nũ, no bata no kĩndũ gĩkũmehereria nyota ĩno ya ũrĩu kana addiction ĩno ya njohi ĩrĩa makoragwo nayo. Aya, reke tũtithie tũgĩũka tũkwambia na mheshimiwa Ikonya maũndũ maya megiĩ mĩtino ĩno ya barabara. Nĩ haha haregerete, tũbatiĩ gwĩka atĩa? Gũcokia abithaa a rũhonge rwa NTSA barabara-inĩ, gaka nĩ kaũndũ gegũteithĩrĩria kana nĩ atĩa? Nĩ ũkũririkana nĩ meheretio 2017 nĩ Uhuru Kenyatta, rĩu nĩ marerwo nĩ megũcoka, nĩ megũteithia? Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tũgĩũka. Kaũndũ kau ka njohi nĩ ga bata, tondũ kangĩoneka kagataratwarithio wega, momentum yahota kũra, tondũ andũ amwe mahota gwĩciria biacara legitimate iria irahũrwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩnyitana ithuothe tũhũre njohi ya thumu, angĩ mambie rĩu kũrĩha ũregani makĩona ti njohi ya thumu ĩrahũrwo, nĩ ta kaũndũ ga gũkĩhukia biacara. Reke tũtithie, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Maze, uko kwa date, inaenda tu poa, msupa amefurahia, ameulizia dish ingine sijui inaitwaje, convo inaenda tu poa. Maze, dem ni msupa hadi unapotelea kwa macho zake, hata unotice bili ikiletwa, unachukua tu na unaanza kulipa, ndio inafika mahali Hey, uwe. Umeweka pin vibaya, unajaribu tena. Ilikuwa 671 617. Umechanganyikiwa, mambo imechemka bro, utachonga viazi. Hapo ndio waiter anakusort, anakushow wewe ndio kusema bana. Siku hizi kureset M-Pesa pin iko mkononi mwako. Just dial *334# ufuate maagizo na utakuwa na the new pin mara hiyo hiyo. Safaricom for you. Mwareki wa wonjoria. Kambuni nene bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio gũkorwo ikĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa ithimi cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũkinyanĩria na ũramati wa ũruti wa wĩra makambuni-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kĩama kĩa atari a mathabu bũrũri-inĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ wa bata harĩ kũgucĩrĩria aigithia thĩinĩ wa kambuni itiganĩte bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Grace Kamau nĩ mwandĩki kĩama-inĩ kĩu, nake Philip Kakai nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu. Sustainability is more than just a compliance requirement. It is a strategic necessity that promotes resilience, creativity, and value creation. I urge all organizations and professionals to proactively implement IFRS requirements, foster collaboration, and advocate for sustainable business practices. Akenya 7 harĩ 10 arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ makoragwo makĩruta mawĩra mangĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Taramani, ĩrĩa yonanĩtie ũndũ ũyũ umanĩte na kuongerereka kwa ngarama ya ũtũũro bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo ningĩ nĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 64% kĩa Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makoretwo makĩgerera moritũ matiganĩte kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro bũrũri-inĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera warie wonjoria-inĩ waku. Cagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, twĩ kũrĩ Mheshimiwa Ikonya, maũndũ maya ma barabara. Thengio. Rĩu tuoka maũndũ ma barabara, no ngĩtiri hau nĩ ngwenda kũririkania thirikari, hingo ĩrĩa njohi ĩrĩa yanyuo piũ Kenya nĩ hingo ĩrĩa irabu ciothe ciarĩ hinge, hingo ya COVID. Ĩ, nĩ wega kwĩyũria ũguo, hingo ĩrĩa njohi ĩrĩa yanyuo piũ na irabu ciothe ciarĩ hinge. Na irabu ciothe ciarĩ hinge. Koguo no wega tũgĩciria, twĩcirie ũhoro ũcio. Njũke ũhoro wa barabara na njuge, njambe ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũndũ wothe ũkoretwo na mũtino ũcio wa barabara, especially ciana icio cia Kenyatta University. Nĩ kĩeha kĩnene mũno, na to kuga atĩ tũkũhe ndũmĩrĩri ya macakaya o andũ arĩa makuĩrĩirwo. Nĩ njũĩ ona he mũrata witũ wa baratha wĩtagwo Bishop JJ kwĩrĩirwo nĩ mamu wao. Twĩ ta baratha nĩ tũkwenda tũnyitanĩre, ndĩrarikanio mũndũ wĩtagwo mwenzetu, tũhe Bishop JJ ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya na igue o mumĩrĩrie mahinda maya ruzĩte mamu wao. Njuge nĩ kũrareheirwo, ngwenda kũgera ũndũ ũcio na njĩra igĩrĩ. Nĩ tũrareheirwo proposal ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, na araiga nĩ ekwenda tũcokie NTSA barabara. Na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ wega tũcokie NTSA barabara ĩ, kana ti wega tũcokie NTSA barabara? Gatonye, no nginya tũngĩyũria atĩrĩrĩ, NTSA yehereire ha barabara? NTSA yarũgamirio nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri 9 January 2018, na mũthenya ũcio kwarĩ na mass yarĩ nene mũno ya atungatĩri arĩa a APCA kũririkana makuĩte kũrĩa mwena wa Mwea. Na hingo ĩyo kwĩ January nĩ gwakoretwo na mĩtino na gwakuĩte andũ 300 Dithemba ĩyo ya 2017, nĩgetha rĩu tũke 2018 gwakuĩte andũ 300 in a single month. Nĩkĩo Uhuru athire akiuga atĩrĩrĩ, mĩtino yothe ĩkĩkĩte andũ a NTSA me barabara, ngari ici ciothe iroka ciekwo inspection after, tondũ nĩ kũrĩ inspection ya ĩkagwo hingo ĩrĩa ngari ciĩragwo ithiĩ inspection, na nĩ kũrĩ inspection ĩngĩ ĩkagwo thutha wa mũtino, ũkoneka ngari ĩno ĩrarĩ on road wothe na gũthiĩ barabara. Inspection icio ciekwo, gũkĩũrio atĩrĩrĩ, NTSA ana maratũraga barabara ĩ, mĩtino ĩno yothe yakua yoraga andũ Dithemba nĩ ũndũ wa ũrevi, na andũ aya nĩ tũmanengerire nginya indo cia gũthima ũrevi na twamatũma barabara ĩ, nĩkĩĩ gwatũma kũgĩe na mĩtino mĩingĩ ũũ? Gũkĩoneka ndĩarĩ effective. Nĩkĩo Uhuru Muigai wa Kenyatta arũgamagia kĩ NTSA gũthiĩ barabara. In as much as nĩ ngũ support macoke barabara, no nginya injiũria thirikari ĩno na Murkomen, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tũtibatiĩ gũcokia NTSA o ũrĩa yahanaga. No nginya tũngĩgĩa na mĩtaratara ya kũmĩthũrima na kũ make sure twacokia NTSA Njegega gũkĩra ĩrĩa yatũmĩte hingo ĩyo ndĩaheetio oro ũguo. Uhuru to gũkĩra president nĩ advisetwo na nĩ monete arĩ wega. Ũririkane NTSA ya introduce nĩ mũndũ wetagwo Maihũ Kamau. Maihũ Kamau arĩ minister hingo ĩyo, na rĩarĩ rĩciria rĩake, and it was a very good and noble idea, no nĩ rĩonekire rĩaga kũruta wĩra nĩ tondũ wa ũrĩa rĩatanyĩtwo gwĩka, kũgirĩrĩria mĩtino, nĩ maremetwo nĩ gwĩka ũguo. Koguo nĩ wega tũkĩũria atĩrĩrĩ, ona tũgĩcokia NTSA barabara ĩ, thĩna witũ wa barabara haca nĩ kĩ? He maũndũ mamwe ingĩenda kũgweta, maũndũ matatũ tu. Wa mbere, tũkĩaria ũhoro wa mbathi cia thukuru, nĩ kũrerwo atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mũno ya ciana cia thukuru, na ngeyũria atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa twaria ũhoro wa mĩtino na twamenyithania na ciana cia thukuru ĩ, githĩ ciana cia thukuru to abiria ta andũ arĩa angĩ? Ithe matikuĩtwo nĩ ngari o ta ĩrĩa ĩkuaga andũ arĩa angĩ? Ithe matirĩ na ndereba ta ndereba o arĩa angĩ? Kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kuga, tondũ nĩ kwanaheanwo proposal atĩ ona ciana cia thukuru itigathiage ũtukũ ona mangĩcererwo kĩ kĩ kĩ, maũndũ mau mothe, ngoria atĩrĩrĩ, ithe ngari to ta ĩrĩa ithe to abiria ta arĩa o ta arĩa andũ arĩa angĩ mekoraga magĩthiĩ ũtukũ ũguo? Korwo hena mahĩtia mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo matekũringithanio na kana nĩ ciana cia thukuru kana nĩ kĩ. No njũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa makuaga ciana cia thukuru, tondũ nĩ ngũririkana tũgĩthoma he mũndũ twathoma ũhoro wake, na ndigwĩciria he mũndũ twathomete ũhoro wake haha wĩtagwo Mr. Kamau the bus driver. Mũndũ wonete Mr. Kamau the bus driver ĩ, nĩ onekaga e mũthuri wĩho mwĩkindĩrĩku, ĩ mũthuri wĩho ona agĩkua ciana nĩ onekaga onake taũni tuonagio nĩ Kamau wake etagwo Tom. Tom. Tomu na Mary. Na Mary. Ũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũkũhota kũmenyerera ciana ĩ, tondũ nĩ ararikana nake na Tom na kĩ na Mary, tondũ nĩ nyonete thukuru nyingĩ, na nĩ nguga ũguo, and I would dare say this, atĩ mũndũ ũrathiĩ thukuru tondũ nĩ marenda kũrĩha matereba raithi, akĩraga ndereba wa ũkoragwo barabara wa matatũ no ũrokagĩra mbathi rũcinĩ, agathiĩ akoya ciana, agathiũrũrũka akoya ciana, atwara thukuru, agacoka bara. Matatũ-inĩ? Squad ciake matatũ-inĩ. Haya. Agacoka thaa 8 akoya mbathi oro ĩrĩa, akainũkia ciana, agacoka bara rĩngĩ. Nĩ wanyita? Okay. Ũigĩrĩrĩki wa ndereba cia thukuru nĩ cibatiĩ gũkorwo na mũtaratara mũna wa kũmenya ndereba cia thukuru ciothe, o ta ũrĩa ngari cia thukuru ciarutĩirwo watho cikĩrwo ciothe cikorwo ci cia yeru, kũgĩe na watho wa kuga ndereba wa thukuru abatiĩ gũkorwo ahana atĩa. Ti kuga atĩ no makorwo me perfect, but at least nĩ tũkũgĩa kũgĩe na ũhoro kũngĩgĩa atĩ na ndereba mwĩkindĩrĩku, ũngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ciana akuĩte, ũyũ ũrateng'eria ciana oyange nĩgetha acoke squad ĩ, ciana citũ ciĩ safe. Ona mĩnoga ĩyo. Nĩ wanyita? That is number one. Number two, he andũ metagwo fabricators. Fabricators nĩ andũ arĩa mathondekaga body, na andũ arĩa mathondekaga body nĩ makoretwo magĩtũma kũgĩa na mĩtino mĩingĩ mũno, and especially thukuru iria cikoragwo ci commercial. Mendaga magĩe na mbathi ya thukuru na ĩgĩkorwo ya raithi nĩ ũndũ wa gũ save cost. Magathiĩ gwĩ fabricators, andũ arĩa mathondekaga body cia mbathi, magathondekerwo body ĩtarĩ stable, so that atĩ ona ngari ĩyo ĩngiuna kona hanini, ona twanona nginya mĩtino tũkorwo tũgĩona nginya mbathi cia commercial gũkũ cia barabara icikuaga kĩrĩa. One of the standards ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkĩrwo nĩ thirikari mũno nĩ andũ aya metagwo body fabricators, matigĩrĩrwo atĩ nĩ ma meet standards cia gwaka mbathi icio, na igĩthiĩ inspections gũkorwo gũtirĩ na ungumania. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, NTSA ĩno aya mareka inspection ĩ, no nginya manjikorwo o mena wĩigĩrĩrĩki, tondũ nĩ meragwo nĩ marahakwo mũno, nĩ meragwo na akombulwo nacio kaĩ nĩo mahingũrĩrwo ha kũrĩa mũno na mĩtino ndĩathirĩte. Koguo no nginya tũngĩũria atĩrĩ, nĩ twamacokia na matiahotete kũnina mĩtino hingo ĩyo marũgamagio, nĩkĩ mekwo nĩgetha meke atĩa? Kaũndũ ka mũico ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda kwĩra matereba, na haha ithuothe haha twĩ matereba, haha ndirona mũndũ ũtarĩ na mũtoka, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩmwe andũ aitũ magĩire nakĩo, na nĩ especially nĩ ngwenda kwarĩria arũme, guoya. Na nĩ guoya wa atumia. Ihenya rĩrĩa rĩrakorwo na arũme makiuma kũndũ megũthiĩte matikahũrwo, atĩ mwaumĩre haha mwathiĩ ũthoni Eldoret, mwathiĩ mwatinda ũthoni mũthenya mũgima, nĩ gwatuka, no nĩgetha ndũgathiĩ kũhũrwo woka ũteng'erete na mĩnoga na toro. Mheshimiwa, to kũhũrwo ona inegene nĩ ũndũ ũmwe. Okay, no. Toguo toguo. Mbara no ĩkorwo ĩ physical kana ya heho. Niĩ ndĩrenda kwĩra Yothe nĩ mbara. Yothe nĩ mbara. No, ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, arũme arĩa makuĩte magĩteng'era kũinũka matikanegerire matikahũrwo ĩ nĩ aingĩ. Angĩ nĩ kũhũrwo nginya kũhũrwo. Na nĩ moragĩte, o tũtikĩherera kũhũrwo, nĩ moragĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ wanyita? Ngaiga atĩrĩrĩ, kaba ũkahũrwo wĩ muoyo, tondũ ndũngĩhũrĩka wĩ mũkuũ. Na no gũkorio atĩrĩrĩ, ũrateng'eraga ũgĩthiĩ kũ? In fact, na mũtumia ũcio waku no ũkoiga atĩrĩrĩ, na niĩ ndikĩmũragia ĩ, angĩrararire ĩ, kana angĩrahurũkire handũ ĩ. Nĩguo oigaga. Nĩguo maiga hingo ĩyo kue Arega kũrara nĩkĩ? Yarega kũrara nĩkĩ? Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, and you know this is a problem tũbatiĩ kũdeal ĩ, tondũ andũ nĩ matigagĩra kwaria maũndũ mangĩ. Andũ arĩa marathiĩ makaruta wĩra makanoga na magathiĩ thabarĩ ndaihu, marakorwo makĩenda kũinũkĩra atumia matikahũrwo. Ĩyo nĩ pointi. Na ndirakiuga atĩ athuri makĩagane, tondũ atĩ Njega. Atĩ twaruta. Ĩyo nĩguo, ĩyo nĩ pointi. Ĩno pointi njega. Ĩyo nĩ pointi. Thank you. Ĩĩ. Arũme marahũ mareka mĩtino nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mbara mũciĩ, kaba ũteng'ere atĩ ũkinye rĩu kwanja no mũhaka nginye gũtanathererũka, Ĩĩ. to gwathererũka nĩ ngwĩrwo nĩ ndaire nja. Ĩĩ. Ya ndũndio kana ya ndũndio. Nĩ kũrĩ arĩa marahũrwo ya ndũndio, nĩ kũrĩ arĩa marahũrwo ya heho, no yothe nĩ ona amwe ya ng'aragu. Yes. No yothe nĩ mbara. Ĩ, kwanja kumwo nginya irio. Ĩĩ, nĩ kwanja ya ng'aragu tiyo ĩkĩrĩ tiyo ĩyo tiyo moto. Irio cia mĩthemba yothe nginya ĩyo cia ndĩkĩrĩ moto moto. Aya, Chums App nĩyo njĩra hũthũ na njĩra njega ya gũgũteithĩrĩria maũndũ ma savings, na nĩ ngugĩte thimũ-inĩ yaku no kũmĩetha ũkũmĩetha, ũkĩingĩra thĩinĩ wa Play Store, wethe Chums App, ũmĩ download. No mũthondeke groove ya gũsave mwĩ gakundi, mũrĩ arata, we na mũtumia waku kana mũthuri waku mũrĩ chama. Na hĩndĩ ĩrĩa waiga mbeca haha Chums App, nĩ ũraheo 6% hĩndĩ ĩrĩa hena ordinary savings, na hena 8%, ĩyo nĩ interest kana ũrĩa mbeca ciaku cigũciarana, 8% hĩndĩ ĩrĩa hena locked savings. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ngai ndakũria ũngirĩrĩrie, tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku. Nĩ kairĩtu ndeoneire gatarĩ na mwene, angĩtua cira no nginya ndĩgathũkie rangi. Kũrĩa twacemanĩtie no niĩ nyiki njũĩ, na ũrĩa twekire wothe irĩu nĩ ngũkwĩra, nginya marũa na mbica ciothe nĩ ngũkuonia. Ingĩenda tũmenanĩre, mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Rĩrĩa warĩ rũraya, thikĩrĩria ngwĩre, ndathiaga Nyandarũa ĩkũrora mũgũnda, ndakinya Naivasha ngĩona kairĩtu thitĩnji, ngĩrũgama ngĩkoria kuma kũna wathiĩ kũ. Rũrũ rwĩmbo nĩ tũrĩrũigua baadaye, nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Salim Junior, of course. Nĩ remix ya rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaru. O rĩngĩ, ingĩra thĩinĩ wa Play Store.